muthenya ucio ndathia kugia mwana ri ni ndathia na gutuika ndigige mwana nomo ngugia mwana yari emergency na uni ndarikia guthecwo ri nugo mandagĩtarĩ mokire makĩharĩria magĩgĩũka mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũyũ rĩu nĩgetha makĩambia operation no rĩrĩa ndathire ngĩtemwo ri ndatemirwo ngiuga mbu tondu hau no ndaiguire ruo runene muno ndaiga mbu ri nigo ndathire ndaiguire ndanjia guthie kaundu riu uria wiguaga wi ngari ni wikarite ngari igithio ngihinga maitho ni wigua wi handu rathie una travel mahani wigua fiu nigo nigo ndaiguire ndapasire out kahora ndakira rimwe ngiuria atĩ na tondu ni ndathie ni ku ndathie gucoka ndiracoka ngiuria atĩ ni ku ndathie riu ndathire ngikinya handu ngigwo ni ndaikara thi kahora ngikara thi ndonire kundu guthaka uri itari ndona wacaina woguo tita thahabu tita silver kwahanaga kiundu ndahutagia thi uguo nyone ngonaga kiundu yani kiari githaka muno ndawa mwena uria ri ni ta thahabu theri mwena ucio ngiru handa ikarite uguo turaikarite ndorete uguo ri mwena uyu ungi ni kuinagwo wega kwaina migambo yari na cama riu ndaigaga atiriri he kuraino wega uguo ri ni ndeiranaga ni ndo ndaigua migambo miega te uguo kuria thi ni ndaigaga uguo kore ndagwitikira ndi iguru koguo ni kuria thi ngimuria atiriri acio ni amaina no ni anjia atiriri no nugo kurainwo uguo niguo tuigua mukiina aria maraina na mana roho kuria thi ria turaina ri aria maraina na mana ti andu othe mainaga uguo aria maraina na mana roho tuiguaga migambo yo uguo ihana hau ni wambie ku ni explain akinja atiriri iheo ni aheanite nyingi muno thaa ici ri gutiri iheo itari heane actually ona anjeria atiriri ni mwenyewe there are so many gifts agitiriria riria kuma riria Jesu akuire riria we akuire na akiuga it is finished na maundu mothe arekereirie maundu mothe na akiuga iheo ciothe ni arekereirie gutina iheo ingi eigire ate akuhe ni arekereirie iheo ciothe riu hau niho ndambirie kuona ni anyitwo ni kieha ngajia go feel na spirit citu ni cianyita na fiu ngajia go feel what he was feeling. He made me taste kiundu kiria iguaga and it was so sad kiha kiria ari nakio haria ukahe platform ri I will talk and I'll speak everything nigo ni twakirikanire riu ni akioire guku iguru uguo oire guku gwake iguru uguo no by the moment ndaoire guku iguru uguo nigo ndaiguire ta rigi ndu ndameria ngigamba ngiukira thibitari